You can give him a moment to compose himself. Igoti-inĩ rĩa Milimani mbere ya mũcirithania Bahati Mwamuye nĩ kuithe wa Billy Mwangi ũrĩa nĩ ũmwe wa anake atandatũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ maabitha a ũgitĩri. Egwĩkinyĩtie arĩ na mwĩhoko mũnene wa gũkora mũriũ wake igoti-inĩ ta ũrĩa anene a borithi DCI na DPP marathĩtwo nĩ igoti mamarehe. Mtoto wako ni? No mũgarũ na matanya make Gerald Mwangi atũngirio nĩ kĩmako thutha wa kuona mũriũ ndanakinyio igoti-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũmũhatĩrĩirie na arĩmwo nĩ kũhingĩrĩria maithori make agĩtarĩria ũrĩa mũriũ anyitirwo mĩgwate arĩ kĩnyũthi-inĩ na agĩcoka gũikio ngari-inĩ nginyagia ũmũthĩ ũyũ na ndarĩ onekana. One of the cars was Hilda car, white in color, the new model. Yes. Registration number KDG 527D. Mwangi nĩ atarĩirie ũrĩa ngari igĩrĩ na arũme ana mahithũkĩire mũriũ na gũcoka kũmũikia ngari-inĩ ĩmwe na gũthiĩ nake kũndũ gũtoĩkaine. And he asked them, who are you? Where are you taking me? Wakasema utajulia mbele. Yes. Simu ikazimika wakaenda naye. Mpaka saa hii yaona, I have no idea where my son is. Akiuga ũndũ ũyũ ũtigĩte mũtumia wake agũmĩirwo nĩ mathĩna ma kĩmwĩrĩ. My wife has collapsed. She has collapsed so many times. Yes. I did not come with her because I cannot be able to handle it. Ndeto ĩno yũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa mũcirithania Mwamuye gwatha mũnene wa borithi Douglas Kanja, mũnene wa DCI na DPP gwĩkinyia igoti-inĩ na anake aya ũmũthĩ ũndũ ũrĩa ũtanahanĩka, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie Mwamuye kũmahe thikũ mũgwanja gũgekinyia igoti-inĩ na macokio ma kũrĩa Billy Mwangi, Peter Mũteti, Bernard Kavuli, Gideon Kibet, Ronnie Kiplagat na Steve Kavingo Mari. Bwana Karicha, nimekusikiza na sasa ningependa kusikia kutoka wakili, lakini kabla uketi ningependa kukuambia kuwa mahakama itatatua hilo swali ya wapi mtoto wako yuko, nani alimchukua na kwa sababu gani walimchukua. Maya magĩthiaga na mbere ateteri 13 a ihoto cia mũndũ arĩa maranyitirwo mũthĩ wa ira igeri-inĩ rĩa kũrũrũngana mũgarũ na watho kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ marekereirio na mbeca baribari ciringi 5,000 kana kĩndũ kĩa mũigana wa mbeca ici. Gũkũ Nairobi ateteri ihoto cia mũndũ matongoretio nĩ seneta wa Busia Okiya Omtata na makoithirie nyĩmbo thero-inĩ ĩrĩa mekũhingĩrĩtwo igoti-inĩ rĩnene rĩa Milimani. Thutha ũcio makinywo igoti-inĩ mwena wa thitango kĩenda Omtata na andũ 22 mahingĩrwo thikũ 14. Mwena wa thitango ũciũkĩire Omtata na ateteri angĩ a ihoto cia mũndũ ciĩko cia gũcogera ngũĩ, kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ mũgarũ na watho. Mwena wa thitango kĩenda gũthuthuria thimũ, mbica cia CCTV gatagatĩ ka nenda ingĩ cia ũkinyanĩria, no ihoya rĩa mwena wa thitango nĩ rĩreganirwo narĩo na Omtata na aruna ake marekereirio na ciringi 1,000 baribari kana bodi ya ciringi 50,000. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ, Gĩtaũ wa Wanjikũ.